Ni ahũri biacara na ikaria marura Mbika imwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga aria matigĩtwo matarĩ na wĩki gũkũ magĩtara hathara ĩrĩa yumanĩte na mwaki ũrĩa ũcinĩte indo cia mamirioni ma mbeca matuka-inĩ oro hamwe na mĩciĩ-inĩ yao. Utuku wa ũmũthĩ nĩ tũkorirwo nĩ mkasa wa mwaki, tũiguire kũu Gombu twokĩra ona nĩ tũngĩhĩrĩire nyũmba nĩ Ngai mwega, indo citũ ciathira twatigwo tũtekĩndũ, no tũrie thirikari ĩtũteithie na tũiguĩre tha tondu twatigwo handu horu. Aikaria maugĩte atĩ mwaki ũtumũkĩte mathaa-inĩ ma ũtukũ na igeria rĩao rĩa kũhũrana na mwaki nĩ rĩraringĩte higo na gũtuĩka thima mwaki nĩ ũkĩte na kũmateithĩrĩria. Kĩo kĩa mũndũ nĩ Ngai ũmũbeaga. Nĩ tũronire mũrĩmo ũrĩa mwaki ũcio na tũtegũtinda tũkĩrwo gũtirĩ bingo mwaki ũngĩnyita mĩciĩ ĩrĩ ya brothers batena mũndũ behind the situation. No mwena ũyũ ũngĩ naguo wa marura ĩno ĩngĩ uyu tutingibota kuga mwaki kuria umire tondu ici ni nyumba cia biashara na nĩ ibĩire iciothe. Makiria ma ngunia 200 cia mucere nĩ cirahĩrĩire gũkũ nakuo nduka iria iriganĩtie ikĩheana gũtuĩka mũhu. Kũringana na ikari gũtirĩ kũramenyekana nginyagia rĩu kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mwaki ũyũ, gũkũ maabitha a borithi makiuga atĩ ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo na nĩguo kũmenya nĩkĩ kĩracũngĩrĩirie mwaki ũyũ. Mwaki nĩ uma rĩmbũkĩte mũno na twageria kũũhoria. Ningeni munene ndio twira riri itu tondu wa ngwatano njega ni undu twari ngwatano iyo mwaki ucio ndio ungekire madhara zaidi ya mekite mbere ni mukaso wa mwaki ni utwaria hadhara nene muno. Aikari morĩtio kũnyitanagira makiria rĩrĩa gwatumuka ũgwati kuona atĩ ũnyitanĩri nĩguo ũrarigĩrĩirie hadhara nene makiria, kuona atĩ makinya-inĩ manini mwena ũyũ nĩ kũrarĩ na nyeki ya hĩa ya mamirioni ma mbeca ĩrĩa ĩraheire na nduka igĩrĩ iraheana gũtuĩka mũhu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma marura imwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.